Ngoira mutumia ko gift. Ngai tiga urimu. Mwiri ako gift. Ngai no njeke uguo. Eni to mapasta mutire hakiri. No njeke uguo serious. Mutire hakiri. Kwa jona ashirika kudirake mona haha. Ngai ukaje kwa uguo seriously. Ona ashirika akuya sio tabomere hai. Unaweza nifanya hivi? Ngai Inye mapasta mutire hakiri. 6k watching Ngai. Inyo ni nyomo rawo ithia kanitha mugethi kogora inyo rere aborore. Ate? Ngai no njeke. No nginya ngwanike nigetha ona mapasta maria mangi mamenye ni tu. Kuria muthia kogora inyamo rere. No nginya mugie hakiri. Najua hatukukubaliana uingie TikTok live. Abomere hai. Wambirie kuoya. Abomere hai. Kuma hwae ona mechi yothe githi na mbere ni moe ni maronaga. Hadi mechi. Waliona kila kitu. Ngai tiga wana. Ngai no njeke uguo. Ngai ndungika uguo. Ndorengera live ino. Ndorengera live ino. Alright, ndego kumwena wa Mikuyu-ini ndeia na guku andu angi magwitaga SGR tondu SGR ri ino haha mbere guku niku turakwenderia buroti cia 50 by 100 buroti ici cina ready title deed wona warikia kuriha tugagu processera title yaku tugakunengereria rami ino ugithii uguo ithiite nginya mae mahiu mwena uyu ungi ithiite kundu gugwitwo Ngong nakuo kuria kurekirwo rami barera Kikuyu kuria mwena wa Kamangu yukite yumirire haha nacio cia iria turendia ri ici haha o kilomita imwe tu kuma rami. Broti ici cikundu kwega ungirima kana wake muci waku. Uyo renda kuriha kahora kahora ni 350 tuhurire namba ino i haha nigetha utwire tukurehe guku mwena wa Ndeia Mikuyu-ini ona wewe gwatire buroti i hakuhe na rami kilomita imwe na nuthu tu ugakoragwo ni ukinyire gwaku. Ore kira ngorota. Nimwake ona nginya uria wa babas mangorotaga. No igore ra ngorota ta itingona na wicirie ni itinga ri nyumba. Tap the screen guys. Tap 5k watching. Mutito gift. Tupatie ni tu gift. Jo. Dokirio gidiania. Tokira wone uria twina mashabiki tokira wone. Taine haria. Tarora haria. Ave? Rora haria. Tarora haria screen ini tarora haria. TV gukire haria. Nizo tire. Rora haria tu TikTok leo tu online. Nizo tutire. Tu live. Tu live. Ona mukagu arake ona haria niguo mukagu kwaja kuhurire. Ate? Ko. Tarora ta bamwire aku gift. Kai. TikTok 5k watching. Tiga ngoma. Ndohoria live ino. Asa. Ndohoria live ino. Asa thiko ici maundu ni digital. Kai tiga ngoma. Asa ta bomere hai. Abomere. Asa aborore. Asa kane. Abomere hai. Magai. Dohoria. Neri horia. Asa abomere hai. Neri horia live iyo. Asa. Magai dohoria sawa. Hai. Ndukimere mako gift. Magai horia live ino. Horia live ino. Mere mako gift. Mara gift ke. Ina ginya mutumia waku tumwire. Dohoria live ino. Asa begi kawena ngoma. Asa maundu thiko ici ni online. Magai no njeke uguo. 5k watching. No nginya mwaniko kwaja we pastor no nginya mwaniko nigetha mugie hakiri. Magai ndo. Nigetha ukindagerie kwa mukaguo. Tutie utinda mugiuka kugura inyamo riri. Ngai. Magai no njeke uguo. Taborore. Seriously. Ni nigetha ukinderie gwaku. Nigetha ukinderie gwaku. Wambirie kurekondire. Kuma hwae ona mechi githi na mbere no ndirarekondaga ona njohi yaku yo ona ndona nina. Ginya njohi uria turanyuaga. Ndirari live. Urari live. Ndiramekirire live nigetha mugie hakiri. Hadi wakati wa mechi. Tondu inyuĩ mapasta mutire hakiri. Ngai ndũngĩnjĩka ũguo. Umenimaliza. Kwa nini unimalizie kwa Villa Park Springs Hotel? Ona shirika kuya sio tabomere hai. Unaweza nifanya hivi? Ngai Inyuĩ mapasta mutire hakiri. 6k watching. Inyuĩ ni nyuĩ mũragũithia kanitha mũgethi kũgũra inyuĩ rĩrĩ aborore. Ate? Ngai no njĩke. No nginya ngwanĩke nigetha ona mapasta maria mangi mamenye ni tu. Kuria muthia kũgũra inyamũ rĩrĩ. No nginya mugie hakiri. Najua hatukukubaliana uingie TikTok live. Ngai ndũngĩka ũguo. Ndorengera live ĩno. Ndorengera live ĩno. No nginya mone kuria mapasta muthiaga. Ndorengera live ĩno. No nginya mone kuria muthiaga kũgũra inyamũ rĩrĩ. Ngai unaweza nifanya hivyo serious ukasema no nginya mone.
Abomere hai. Aboire mukagwa kugi. Manga igiki Kwaja mukagwa horete Mr. Costa 20. Kai 6k watching. Ndugiki oguo at least uhorie live matigakinye 10,000. Reke makinye nigetha mone. Ndiakenda nie mone. Nigetha tukona subscribers aingi. Asa manga ndungijika oguo. Atukuongea unifanye. Ona mapasta maku. Wenzako yacio hau. Kai Bishop K join. Manga Nigetha riri mugithii kuria murathii ri mukamenya andu ni mamenyaga no nginya tumwanike nigetha ona mutige kuma kwa kanyu. Koguo whatever is done in the darkness shall come into the light. Yes. O pastor wakwa wathira oguo. Abomere hai. Abomere hai. Mary. Hai. Mary hai. Hai. Manga ihoria. Manga kinya ngiri 20. Tiga ngom. Manga tiga ngom. Manga kinya ngiri 20. Ndukareke maitho mau mongerereke. Mone. Nigetha mugia. No mapasta mutire hakiri. Reke nigetha cirika nyuma muone. Aria mamurumagirira. Manga inongurage we. Nongurage we, Huwezi nifanya hivyo, Nimekuchukua mpaka ukiwa nui. Ona. Manga. Kaba une ngiri 20. Biyo onya nekio ucoke unjitie. Ndirenda ngiri 20. Tutinaria 20 turaria 10. Ndirenda ngiri 20. Ngiri 20 na ucoke unya. Unasikia? Ama nisema ni 50? Asa. Nipatie 20k zangu. Nipatie 20k zangu. 35k watching. Please jigwira hapa. Asa ndirakuigwira about the pesa ciakwa. Ngiri 20. Kana nyongerera sikinye 50. Basi ni ngukone. Hiki oguo atanilipa pesa zangu. Hiki oguo unajua huku chini niko noi. Wacha ukae ukiwa noi na utoki hapa bila kunilipa. Unachukua hadi nikikunywa hapa. Lazima ningechukua sio. Pastor mzima kama mimi kai manga ihoria hivi. Horia hivi. Tabaone. Kai mahu kai. Unadera hithake na ne hata hadi tukipiga mechi. Wameona kila kitu. Kai mie jonokete. Agikowe pastor we hau maya ngai. Ugo niguo mapasta mamanekaga. Agikowe pastor tahanie, oida guthaitha. Kama we ni pastor, whatever is done in darkness shall come into the light. Tuache hii tabia mbaya. Ndaconoka muno. Ndaigua ndaconoka muno. Manga idiki kule. Sikulipi. Mimi sikulipi. Utanilipa. Ndigukuriha. Ndakora ndigukuriha. Utanilipa. Ndigukuriha. Kwanza utanilipa ikiwa 50. Nogo, ndigukuriha. Ukondiha nginya si 50. Ngui. Ukondiha nginya si 50. Ndigukuriha. No angĩkorwo nĩ ngũire nĩ ngwe no ndirakũrĩha. Usiwezi nianika alafu useme nikulipe. Nigetha mugie hakiri nigetha mugakindagĩria gwa kanyu. Ngwendaga nyonie nginya cirika ku kũrĩa mũthia kũgũra nyamũ rĩrĩ. Kireke ngĩkĩre nguo basi. Ũgũthiĩ kuna wĩ nũi na ngũitire haha. Kai. Ciana gũkũ kĩanda ũrandutire nĩkĩ? Tini ndĩrakũrutire. Ithe ndwakenete mũno ũkĩruta. Kai. Atĩrĩ. Ta imagine wena ngiri 350 wena eka ngima ya mũgũnda gũkũ Kajiado. Kũndũ gũkũ kũretwo maili 9. Njĩra ĩno ya gũthiĩ na manga. Nĩkuo tũrakwenderia eka ĩmwe na ngiri 350. Kũndũ gũkũ kwĩna tĩri mwega mũno. Ũngĩrora mwena ũyũ ta hande. Ici nĩ itũngũrũ irĩmĩtwo gũkũ. Gũkũ no ũrĩme nyanya, no ũrĩme mbembe we wendete kũrĩma. Na we wendete mũciĩ waku kũhurũka handũ ũtaragio nĩ mũndũ. Gũkũ nĩ ũgoka mũciĩ waku mwega. Na ĩka ĩmwe nĩ nene mũno ũkĩenderio ngiri 350. Tũhũrĩre namba ĩno haha. Ũnjĩre Njogu ndĩrenda ũndehe kũu mũrendia mĩgũnda ĩyo ya ĩka ĩmwe na ngiri 350. Na no ũrĩhe kahora kuma mĩeri 3 nginya mĩeri 6 ugakorwo nĩ ũrĩkirie kũrĩha. Ona ũgakĩoya ĩka ĩngĩ nengi. Nĩgetha ona ũkĩoere ciana ciaku nĩkĩ wetereire. Ndũtũhũrĩre.